Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria mbere ria Samueli 1 kamuhari ka 24 nginya ka 28. Hana arikia gutigithia Samueli kuonga akimutwara Shilo, na agithie na ndegwa ya miaka 3 na kilo 10 cia mutu na mondo ĩmwe ya rũa ĩiyũrĩte ndibei. Agĩgĩtwara Samueli arĩ o mũnini nyũmba-inĩ ya Mwathani o kũu Shilo. Marĩkia gũthĩnja ndegwa ĩyo magĩtwarĩra Eli mwana ũcio. Hana akĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, ta njĩtĩkĩria, no ũndirikane. Nĩ niĩ mũtumia ũrĩa warũgamĩte haha akĩhoya Mwathani. Ndamũhoire mwana ũyũ nake akĩhe. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamwamũrĩra Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa yothe egũtũũra muoyo-rĩ, egũtũũra e wa Mwathani. Magĩgĩthathairia Mwathani kũu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩ acanjamũrĩte ngoro yakwa. Mwathani nĩ acanjamũrĩte ngoro yakwa. Mwathani nĩ acanjamũrĩte ngoro yakwa. Ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa ũguo ekĩte. Nĩ gũthekerera ndĩrathekerera thũ ciakwa. Ndĩ mũcanjamũku mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani andeithĩtie. Icokia. Mwathani nĩ acanjamũrĩte ngoro yakwa. Mota ma thigari irĩ hinya nĩ moinĩkangu, no arĩa hinyaru no kũgĩa maragĩa na hinya. Arĩa marĩ ahũnu-rĩ, rĩu nĩ mathiĩte kũrĩmia nĩguo mone gĩa kũrĩa. No arĩa ahũtu matigacoka kũhũta rĩngĩ. Mũtumia ũrĩa thata nĩ aciarĩte ciana 7, nake ũrĩa wĩna ciana nyingĩ atigĩtwo atarĩ. Icokia. Mwathani nĩ acanjamũrĩte ngoro yakwa. Mwathani nĩwe ũraganaga na agacokia muoyo. Nĩwe ũikũrũkagia andũ kwa arĩa akuũ na agacoka akamaruta kuo. Nĩwe ũtuaga andũ amwe athĩni na arĩa angĩ itonga, akanyihia amwe na arĩa angĩ akamatũgĩria. Icokia. Mwathani nĩ acanjamũrĩte ngoro yakwa. Oyaga mũthĩni na igũrũ akamũruta rũkũngũ-inĩ, akoya mwagi na igũrũ akamũruta kĩara-inĩ kĩa mahuti. Akamatua athiriti a anene na akamaikarĩria itĩ cia ũnene. Icokia. Mwathani nĩ acanjamũrĩte ngoro yakwa. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũthamaki wa thĩ yothe, o we ihiga rĩa koine, ũka ũtũhonokie. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 1:46 nginya 56. Nake Maria akiuga atĩrĩ, ngoro yakwa nĩ ĩragoca Mwathani, na muoyo wakwa nĩ ũkenete nĩ ũndũ wa Ngai mũhonokia wakwa, nĩ ũndũ nĩ aririkanĩte kwĩnyihia kwa ndungata yake. Kumagia rĩu, njiarwa ciothe irĩnjĩtaga mũkeni, nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa Ngai ũrĩa wĩ hinya anjĩkĩte. Rĩĩtwa rĩake nĩ rĩtheru. Tha ciake nĩ ikinyagĩra arĩa othe mamũtĩĩte, kuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Nĩonanĩtie hinya wa guoko gwake, nĩ ahurunjĩte arĩa etĩ na mĩbango yao yothe. Nĩeheretie athamaki kuma itĩ-inĩ ciao, na akanenehia arĩa matarĩ kĩene. Nĩahũnĩtie arĩa ahũtu na mawega maingĩ, na akaingata itonga itarĩ kĩndũ. Nĩaigĩte kĩrĩkanĩro kĩrĩa erĩire maithe maitũ, na nĩateithĩtie Israeli ndungata yake,
o ta ũrĩa erĩire maithe maitũ atĩ nĩ akaiguĩra Ibrahimu tha o hamwe na njiarwa ciake tene na tene. Nake Maria agĩikara na Elizabeth ta mĩeri 3, agĩcoka akĩinũka. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Wanakorwo wĩ hatĩka-inĩ, Ngai agakũhatũra, wĩ thĩna-inĩ, Ngai agagũteithia. Na Ngai no akũrathimĩte na agagwĩkĩra maũndũ manene. Nĩ akũhete kĩheo kĩa muoyo na nĩ akwendete na wendo wa kĩambĩrĩria. Hana wa Elikana na Maria Mũtheru nĩ magegirio mũno nĩ mawĩko ma Mwathani ũtũũro-inĩ wao, na ngoro ciao ikĩiyũrwo nĩ gĩkeno, na o rĩmwe makĩringithia rwĩmbo rwa gĩkeno na rwa kũgooca Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, ririkana mahinda marĩa mothe Ngai anakwambararia na ũmũcokerie ngatho, ũkĩmũkumagia nĩ ũndũ wa wega na tha ciake. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu.